tugathie tumugathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ ake. Bwana asifiwe. Ni tukwenda kuoya mweke uyu tumunyite ogeni na tumwire ati muigue muri haria hagiriire gukorwo na ni thengio ni tondu wa gutua matua maguka na nigetha tugie na fellowship hamwe. Ni turenda gwitikia ati Ngai witu ni eguturathima na ni egutuhe githomo kiega. Rekei twitikie na tuhoe. Ni twagucokeria ngatho Mwathani, twatia na twanenehia ritwa riaku ni tondu ni tumenyete ati we nowe Ngai, iguru na thi gutire kwagia na gutikoneka ungi uhana tawe. Ni thengio Mwathani ni tondu ni tui ati ni hinya waku utumite tukorwo turi muoyo mahinda ta maya, na ningi hinya ucio ugatuhotithia gutua matua maguka thiini wa nyumba yaku. Ni tui ati watumbire nigetha tukugocage, na muthamaki mwega ni thengio ni tondu wa gutuhe mweke wa guka thiini wa nyumba yaku na nigetha tukugoce. Ningi turahe uhoro wa unene waku. Ni twagigucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa mweke uyu. Ni tukwenda gukuhoya Ithe witu ati witikire kwambaniria na ithue thiini wa service ino. Gukorwo ho gwaku gukorwo hamwe na ithue tukiambiriria gitagati-ini ona nginya kirikiro. Ni tukwenda guguthaitha witikire kwaria na ngoro citu, na tondu Mwathani tutire kiriga mbere yaku. Ni utui na maritwa maitu, ni ui maundu maria turagerera, ni ui metanga maitu, ni ui methugunda maitu Mwathani. Twaguthaitha utushughulikire kuringana na uria ukuona kwagiriire. Mwathani, cemania na mabataro ma ngoro citu na witikire Ithe witu gutungatira ngoro citu kuringana na mabataro maitu. Mwathani, ni tukwenda gwitikia ati tukuma thiini wa nyumba ino yaku turi arathime. Gitikire guturathima twaguthaitha. Gitikire gutwaura mirigo iria turi nayo. Gitikire gucemania na mabataro maitu na utuhingirie kuringana na uria ukuona kwagiriire. Riri niyo ihoya ritu na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ariwe Mwathani na muhonokia witu twahoya. Na riu Mwathani aroikara na inyue andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake, tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani. Ningiri tunyitanire uhoro wa wega na riri wake, ona tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathina ma thi yothe. Rekei tugicanjamuke tuiyuritwo ni wendo wake na twiharirie gutumwo na thayu wake. Turi agai a utonga wa Ithe witu ni undu wa kweruhurio thiini wa roho, gukenari ni inyue athani ni gukorwo uthamaki wa Ngai ni wanyu. Gukenari ni inyue muhutaga riu ni gukorwo mugacoka kuhunio. Gukenari ni inyue muriraga riu ni gukorwo ni mugacoka gutheka. Gukenari ni inyue riria andu makamumena ni gukorwo igai rianyu ni inene kuu iguru. Tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa ma nduri thiini witu.
no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku, na nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatwarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, na ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa othe makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na tugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekanĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Ngoingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenete. Ngoingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Haleluya, nĩakenetie, nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩakenetie, nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Ithomo rĩa mbere nĩ tũkũrĩona ibuku rĩa kerĩ rĩa Athamaki, mũrango wa kerĩ kuma mũhari wa mbere nginya wa 18. 2 Kings chapter 2 verse 1 to verse 18. Tũthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova aciririe kuoya Elija amũtware igũrũ na ũndũ wa kĩhuhũkanio kĩa rũhuho-rĩ, Elija ũcio nĩ gũthiĩ mathiaga na Elisha moimĩte Giligali. Nake Elija akĩra Elisha atĩrĩ, ndagũthaitha ũikarage haha nĩ ũndũ Jehova nĩ andeketie thiĩ o nginya Betheli. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo-rĩ, ndingĩgũtiga. Tondũ ũcio magĩgĩikũrũka magĩkinya Betheli. Nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii arĩa marĩ kũu Betheli makiumagara magĩkinya he Elisha, makĩmũria atĩrĩ, nĩũramenya atĩ Jehova nĩ ekuoya mwathi waku amweherie harĩ we ũmũthĩ atige gũcoka gũgwatha? Nake akiuga atĩrĩ, ĩĩ nĩ njũĩ, inyuĩ ta wĩkirĩrei. Ningĩ Elija akĩmwĩra atĩrĩ, Elisha, ndagũthaitha ũikaragie haha nĩ ũndũ Jehova nĩ andeketie thiĩ Jeriko. Nake akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo-rĩ,
ndingĩgũtiga. Tondũ ũcio magĩgĩthiĩ magĩkinya Jeriko. Nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii arĩa marĩ kũu Jeriko magĩkuhĩrĩria Elisha makĩmũũria atĩrĩ, nĩũramenya atĩ Jehova nĩekuoya mwathi waku amweherie harĩ we ũmũthĩ atige gũcoka gũgwatha? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩ njũĩ, inyuĩ ta mwĩkĩrĩrei. Ningĩ Elija akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũikarage haha nĩ ũndũ Jehova nĩandeketie thiĩ Jorodani. Nake akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ona ta ũrĩa wee mwene ũtũũraga muoyo-rĩ, ndingĩgũtiga. Magĩkĩgwata njĩra o erĩ. Na rĩrĩ, andũ 50 a thiritũ ya ariũ a anabii magĩthiĩ makĩrũgama handũ haraya mang'ethanĩire nao. Nao acio erĩ makĩrũgama hakuhĩ na Jorodani. Nake Elija agĩkĩruta nguo yake ya igũrũ akĩmĩkũnjakũnja, akĩgũtha maĩ, namo makĩgayũkana ũũ na ũũ, na tondũ ũcio-rĩ magĩkĩringĩra thĩ nyũmũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ maringa mũrĩmo, Elija akĩra Elisha ũũ, hoya ũndũ ũrĩa ũkwenda ngwĩke o mbere itanathengio harĩ we. Nake Elisha akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha ũngaĩre magai merĩ ma hinya wa roho waku magĩe na niĩ. Nake akiuga atĩrĩ, nĩwahoya ũndũ wĩ hinya, no rĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrĩnyona ngĩeherio harĩ we-rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrĩgũkora. No kũngĩkorwo ti ũguo, ũndũ ũcio ndũrĩgũkora. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga na njĩra oro ũguo makĩaranagĩria-rĩ, atĩrĩrĩ, makiumĩrĩrwo nĩ ngari yarĩrĩmbũkaga ta mwaki, ona mbarathi ciarĩrĩmbũkaga ta mwaki, ikĩmagayũkania o erĩ magĩtigana. Nake Elija agĩkĩambatio igũrũ na kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Nake Elisha agĩkĩona ngari ĩyo, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ĩ baba, nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli, na no ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciakuo. No ndaigana gũcoka kũmuona. Nake agĩkĩnyita nguo ciake mwene agĩcitembũrania icunjĩ igĩrĩ. Ningĩ akĩoya nguo ya igũrũ ya Elija ĩrĩa yagwĩte thĩ yumĩte harĩ we, akĩhũndũka akĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani, agĩkĩoya nguo ĩyo ya igũrũ ya Elija ĩrĩa yagwĩte thĩ yumĩte harĩ we, akĩgũtha maĩ nayo, akiugaga atĩrĩ, Jehova, Ngai wa Elija arĩ ha? Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa onake agũthire maĩ-rĩ, makĩgayũkana ũũ na ũũ. Nake Elisha agĩkĩringa mũrĩmo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ariũ anabii arĩa maikaire mamũng'etheire kũu Jeriko mamuonire-rĩ, makiuga atĩrĩ, roho wa Elija nĩ ũgũtũũra na Elisha. Nao magĩgĩthiĩ kũmũthagania, makĩinamĩrĩra o hau thĩ mbere yake, makĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku twĩna andũ marĩ hinya 50, twagũthaitha ũreke mathiĩ magacarie mwathi waku, nĩgetha hihi roho wa Jehova ndũgakorwo ũmũiyũkĩtie ũkamũikia kũndũ kĩrĩma-inĩ kĩmwe kana o kĩanda-inĩ. Nake akiuga atĩrĩ, tigai kũrekania. Nao rĩrĩa mamũringĩrĩirie o nginya agĩconoka-rĩ, akiuga atĩrĩ, kĩmarekiei. Magĩkĩrekia andũ 50 na makĩmũcaria mĩthenya 3 na matiamuonire. Magĩkĩmũcokerera tondũ aikarĩte o Jeriko, nake akĩmera atĩrĩ, githĩ ndiamwĩrire tigai gũthiĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani.
Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere mũrango wa kerĩ kuma mũhari wa mbere nginya mũhari wa kenda. Na nĩ tũgũthoma: hakĩrĩ ũguo-rĩ, heriai waganu wothe na wara wothe na ũhinga na rũitho na gũcambania o guothe, na mũtuĩke o tũkenge, mwĩriragĩrie iria rĩrĩa rĩa kĩroho o rĩrĩa rĩtheru, nĩgetha mũkũragio nĩrĩo mũgakĩhonokio. Mũngĩkorwo nĩ mũcamĩte mũkona atĩ Mwathani nĩ mũtugi, kani kũrĩ we o ũrĩa ũrĩ ihiga rĩ muoyo, narĩo nĩ kũregwo rĩregetwo nĩ andũ, no harĩ Ngai nĩ rĩthure na rĩgatuo rĩa goro. Na inyuĩ-rĩ, ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo, karagai mũgĩakagwo nyũmba ya kĩroho o nginya mũtuĩke thiritũ theru ya athĩnjĩri Ngai, nĩgetha mũkarutage magongona ma kĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ thĩinĩ wa Maandĩko nĩ harĩ ciugo ici: atĩrĩrĩ, nĩngũiga kũrĩa Zayuni ihiga rĩnene rĩa koine, rĩthure na rĩ goro, na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, nĩ harĩ inyuĩ arĩ goro, o inyuĩ mwĩtĩkĩtie. Ĩndĩ arĩa matetĩkĩtie-rĩ, ũhoro wao nĩ ũyũ: atĩrĩ, ihiga rĩrĩ rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire o rĩrĩa inene rĩa koine. Na ningĩ ihiga rĩa kũgũithania o na rwaro rwa ihiga rĩa kũhĩngithania, amu nĩ kũgũithio magũithagio nĩ ũhoro wa ũndũ wa ũrĩa maremete, na noguo mathĩrĩirio. No inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũthure, o andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make. We wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Kanitha, rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani
aroikara na inyuĩ. na ikare nawe, Mwathani onania tha ciaku kũrĩ na ithuĩ. ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoria president witũ na Na atongoria othe. na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũma tũciarage maciaro ma roho, Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩ tũkũnyitanĩra na ihoya rĩrĩa rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mũthenya wa kiumia kĩa ũtatũ. Ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ithe, Ngai Ngai Mũriũ, Mũriũ, na Ngai Ngai Roho Roho Mũtheru. Mũtheru. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũinamĩrĩra, na nĩ twaiga wĩtĩkio witũ o harĩ we. Tũteithie hĩndĩ ciothe gũtũũra o ũndũ wa wĩtĩkio ũyũ, na ũtũgĩtagĩre na kĩo, tondũ nĩ wa gũtũũra tene na tene. Nĩ ũndũ wa kwagĩrĩra kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũthamakaga nawe na Roho Mũtheru, matukũ matarĩ mũthia. Amen. Rekei tũnyitanĩre na ihoya rĩa Chrysostom, mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen. Nĩ tũkwenda kũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wa gĩkĩro kĩu atũkĩria. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ tũtanaigua tũkĩinĩrwo. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ nyite ũgeni mũndũ ũrĩa ũratũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ Rĩrinda Timothy Ndua. Ngai witũ arokũhũthĩra na njĩra ya mwanya. Andũ aya moka nĩ tondũ wa kũhũta na kũnyotera kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkwenda gwĩtĩkia atĩ Jehova nĩ egũkũhũthĩra na njĩra ya mwanya, na inyuĩ Akristiano twĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo wa Jehova, nĩ tondũ ndaraga metha gũtarĩ narĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kuoguo ihinda rĩu rĩakinya, Ngai witũ agwĩke wega na akũhũthĩre. Na ithuĩ Akristiano twĩtĩkie kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Nĩ tũrũgamei tũheo igoco nĩ andũ arĩa megũtũinithia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũgĩcanjamũke. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũrũgame tũgoce Ngai witũ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Karibuni tũgoce Ngai. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi, hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao, nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwendie. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi, mũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra, na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Akĩmahunjagia nĩ ũiru na ngarari, akĩngoro njega na rĩake wendani, akĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio, hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra, na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio, na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, nĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo.
nĩ ũmenywo nĩ andũ othe. Ũtuĩke tata wa mũgate thĩ yothe, wonie rũciaro rũrũ rũremu rũtũrĩku, rũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe. Niĩ Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho. Akamũhoera ngwatanĩro ĩratũũra, na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa kũhunjia ũhoro na kũrũĩrĩra. Nĩhunjai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya. Mũtuĩke tatanĩro na mũkĩrirania, Gĩtuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ. na mũrute mwĩhoko
Jesu Ewo mothe na rucio nginya Ni ndungata yaku Ayubu Yageniria mĩrimũ yarĩ mĩritũ nĩataririe na mwĩrĩ wake na indo ciake ndaigana gũgũtirika onete Mũkĩra icio tha ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu Ewo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene Aratakwa mandigire ũgwatũrana gũtirĩ nomwe ũngĩgenda maragia na mĩheũ atĩ nĩ wandigire nĩonanie Mũkĩra icio tha ciakwa kuma nini-inĩ wakwa wĩ mwega Jesu Ewo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene Ndirĩ na ũndũ ingiuga nĩkuonete ciama nyingĩ ũkaringa nĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu ũrogoco Mũkĩra icio tha ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu Kĩambarario Ewo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani twahota gũkũinĩra twahota gũkwambararia nĩ gũkorwo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai witũ gũtirĩ Ngai ũngĩringithanio nawe Mwathani tũtirĩ ũngĩ tiga we Mwathani we wĩ wa mwanya Baba twakwambararia na nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ gũkorwo nĩcio itũmĩte tũkorwo twĩ haha tiga nĩwe Mwathani tũtiũĩ tũngĩrĩha amũkĩra ngumo na ũgoci Baba we wĩ mũnene tha ciaku itirĩ mĩhaka wona ũmũthĩ tũrĩ a muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩtũine tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona ũmũthĩ tũrĩ a muoyo ithuothe nĩtũine tinya wa gĩcoka gĩaku kuma ngoro-inĩ yaku ina nĩguo tũkinyĩtie haha ti-itherũ wĩ Ebeneza Ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩma Mwathani witũ nĩ ũtwĩkĩire magegania tũtangĩhota gũtarĩria twarora ũrĩa ũhingĩtie mahoya maingĩ marĩa tũkoretwo tũkĩhoya twacũthĩrĩria ũrĩa ũkinyanĩirie ciĩranĩro iria ũkoretwo twĩrĩire nĩ twoka kũrĩ we gũgũcokeria ngatho tũkiugaga nĩ ũtwĩkĩire magegania tũtangĩhota gũtarĩria amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwaũra mĩrigo yothe kuma ciande-inĩ citũ Mwathani mwega
amukira ngumo na ugoci ni uria ukoretwo ugituhonia mirimo yothe. Mwathani amukira ngumo na ugoci ni uria ukoretwo ugitungana na mabataro maitu na ugituhe maririria ma ngoro citu Ngai. Amukira ngumo na ugoci ni mogwati maingi utugiteire na ugatwehereria. Ni twagutia ni tondu ni urathimite endwa aitu, ukarathima ciana citu, ukarathima bururi witu, ona ukaturathima thiini wa kanitha waku Mwathani. Amukira ngumo na ugoci ni mawiko maku manene maria utwikiire o mweri tari yake ni tukwenda gugucokeria ngatho. Mwathani tutikwenda kuriganirwo mawiko maku maria wikire o mwe witu tuikarite hatha thi na turugamite twi mbere yaku Mwathani mwega. Ni twagutia na ni twakurathima, ni twambararia ritwa riaku na ni twakuhe ugoci wothe Mwathani mwega. Na riu mahinda maya ota uria tukire nyumba-ini yaku ni urarora meririria na matanya ma ngoro citu Mwathani, tondu ngoro citu ni hinguku kuri we Mwathani mwega. Twahoya ukinyanirie wihokeku waku na undu wa gutuhutia o mundu na mabataro make thiini wa ritwa ria Jesu. Tukihoya nigetha aria arwaru umahonie Mwathani mwega. Tukihoya ni undu wa aria makuite ngoro umahe mwihoko. Tukihoya ni tondu wa aria mahinyiririkite ni undu wa maundu matiganite ithe witu mambararie thiini wa ritwa ria Jesu. Twaiga kuri we endwa aitu maria athuri aitu, twaiga kuri we endwa aitu maria atumia aitu, twaiga kuri we endwa aitu maria ciana citu. Mwathani Ngai othe twamaiga kuri we nigetha omwe wao tungane na meririria ma ngoro ciao, nigetha ugiturathima twi ha nyumba-ini yaku Ngai, uturathimire family citu ciothe. Rathima bururi witu wa Kenya, urathime okona ciothe ciumaga huho bururi-ini uyu witu, ututeithie kuma atongoria itu nginya aria othe mari a Kenya. Mwathani kuria twaga mwihoko tuongerere mwihoko. Twahoya tha ciaku iturania na ithuĩ hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ Mwathani wĩ hamwe na ithuĩ, no na rĩu tũrenda gũikara thĩ nĩgetha tũigua kiugo gĩaku. Mwathani twahoya ũmwe witũ twarĩrie na mũgambo tũkũigua, na nĩgetha twamenya nĩwe ũratwarĩria na twagwathĩkĩra. Ithe witũ twamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa ũrenda gũtũrathima nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twehiga kũrĩ we Mwathani, ona niĩ ndĩ ndungata yaku nĩgetha ũhũthĩre nginyie ũhoro waku kũringana na kwenda gwaku, nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũgocwo na gũtĩĩo hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci ona riri na gĩtĩĩo, na maya mothe twahoya twĩtĩkĩtie na watũigua rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Tuge imeni njega, tuhũrĩre Jesu rũhĩ tũgĩikara thĩ. Amen. Nĩngwenda kwamba gũthoma kiugo kuma Petero wa mbere mũrango wa kerĩ, na nĩtũgũthomete ithomo-inĩ ritũ rĩa kerĩ, na twathoma mũhari wa kenda ũkauga atĩrĩrĩ: no inyuĩ-rĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rwamũre ona andũ a Ngai kĩũmbe, nĩguo mwanĩrĩre ũgoci wa ũcio wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake wa magegania. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Timothy Ndua, nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ ahete thayũ na gĩkeno, na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩta na kũndekera mehia na kũndua mwana wake. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda gũcokia ngatho kũrĩ Canon nĩ tondũ wa kũnjĩta njũke ngorwo ndĩ na andũ a St. Monica, na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa the warm welcome, na hamwe na leaders na athuri a kanitha. Nĩ ngũcokia ngatho na harĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũkĩrathimwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ njũkĩte maita maigana ũna, na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ no ndĩmwĩre kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ atĩ nĩ ndĩmwendete. You are good neighbors to us. Na tũkagoca Ngai tondũ rĩrĩa rĩothe ndanoka gũkũ nĩ ndathimagwo hamwe na inyuĩ. Thomaga kanitha wa St. Andrews Cathedral, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mweke wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ
tukoretwo tukiruta kuma rucini uhoro wa guikara muikarire ugukenia Ngai thiini wa itindo iria tutindaga o muthenya cire kuria turutaga mawira kana kuria tuikaraga kana kuria tukoragwo tugitwarithia maundu maitu ma o muthenya. Na nikio ndada kwambiriria na gucokera ciugo icio ndathoma nigetha nguririkanie mwendwa wa Ngai ati ithwe turi ruruka ruthuritwo. Bwana asifiwe. Oguo ni kuga atiriri ati ithwe nitucaguranitio na angi aingi. Riria waigua wi muthure ni kuga ni kuri angi matigwo no we wamurwo. Na Mwathani ni arenda kwambiriria na gutwira tumenye position itu ni iriku thiini wa meciria make kana thiini wa uthamaki wa Ngai. Na nikio Petero aratwira ati tondu inyue muri ruruka ruthuritwo, inyue ni mweheranitio na angi, inyue ni mwamuritwo, inyue ni mucaguritwo. Bwana asifiwe. Na haria hothe hari kindu gia guthurwo ni hakoragwo na ingi nyingi, no indo icio cikeka atia cigacagurwo. Na we wothe wi thiini wa kanitha uyu muthenya wa umuthi, Mwathani ni aguthurite na agakweherania na angi aingi. Na koguo angikorwo ni uthuritwo no kamurwo ni Ngai, muikarire waku ni ubatie kuhana wa mundu muthure. Bwana asifiwe. Mwatuma ndirikane mwaka wa 2017 ni ndathire gwitu ngimera manjagure nigetha nduike marugamiriri thiini wa bunge ya county kana MCA. Na riria ndathire kou korwo ni ndathurirwo, of course ndi haha tondu ndiathurirwo, Mwathani agocwo, ni njui korwo ni ndathurirwo ni uhuthu ndigire ki haha, no ndenda kuga korwo ni ndathurirwo kiugo kia mbere ingiaheirwo thiini wa maritwa makwa ni title etagwo honorable. Kuma ndagika iyo ingiambirie gwitwo honorable ni kuga atiriri tuma aingi we ni wacagurwo, na tondu we ni wacagurwo ni waheo position ina gitio, na position iyo niyo ihuthagira title iyo etagwo ki muhesh kana etagwo honorable so and so. Bwana asifiwe. Na koguo we gwenda gukwira ni wamuranitio na aingi na ukaigwo handu ha gitio. Na koguo mawiko maku no uria wikaga, uria waragia, uria wiciragia, uria wihumbaga, kuria uthiaga, aria muthiaga nao no muhaka umenyerere gitio kiria Ngai akuhete. Mwathani witu arogocwo. Undu wa mbere wa keri Petero aratwira ni ati thutha wa guthurwo ni mutwitwo athirito ya athinjiri Ngai ya nyumba ya uthamaki. Na githungu turauga a royal priesthood. Ati ni mutwikite athinjiri Ngai no to oguo ni athinjiri Ngai agutungata nyumba-ini ya muthamaki. Na ni tondu uyu wamwita ni muthamaki, na inyue riu ni inyue athinjiri Ngai ake. Bwana asifiwe. Na riu ndemurie Petero aragiria haha, aragiria tungateri aca, aragiria andu aria toe maitireirio maguta na kou aca, aragiria kanitha. Oguo ni kuga atiriri we wikarite thi hau, Ngai ni agutwite muthinjiri Ngai. Na koguo no muhaka tumenye atiriri tondu gutire muthinjiri Ngai utarutaga magongona, uguo no muhaka tumenye ewe igongona riaku urutagira ha, tondu mutungatiri witu igongona riake ararutira haha, we nawe igongona riaku urutagira ha. Mwathani arogocwo. Na hau niho ngwenda riu tutonyere mathomo maitu ma muthenya wa umuthi, tondu turenda kwaria uhoro wa murutire witu wa mawira na uria twikaga riria turi metana ngurani maria Ngai atwitite namo. Wenda kuga Ngai atwitite muthinjiri Ngai haria utindaga o muthenya. Mutungatiri witu akoragwo na muthenya umwe he kiumia okaga haha karuta igongona, na haha goka
agatuhunjeria na tukamenya uria Ngai angienda tuikare. Nowe nawe we hau, Ngai ni akuhete pulpit o muthenya nigetha nawe ukahunjagiria andu aria akuheaga thiine wa muturire waku o muthenya. Na hau niho uthinjiri Ngai waku urokira, tondu ni ubatie urugamirire Ngai haria utindaga na kuri maundu maria ukoragwo ugiika. Mwathani arogocwo. Na koguo pulpit yaku ni ya o muthenya. Kuma uma haha wathie mucii waku, andu aria uguthie kore kou acio ni acirika aku. Mambiriirio na muthuri waku, mambiriirio na mwana waku, mambiriirio na tucucu twaku, mambiriirio na muruti waku wa wira, acio ni acirika aku. Agikorwo we Ngai ni akurathimite ukagia na nyumba cia gukomborithia, tenants acio aku othe acio ni acirika aku. Agikorwo Ngai ni akuhete biashara na he handu urokaga o muthenya, andu aria othe mokaga nduka-ini iyo yaku kugura kana kurio teithio, acio othe ni acirika aku. Agikorwo we ni kwandikwo wandikitwo, na kuri aria mwandikitwo nao, kuri mukwandiki, kuri andu aria utungataga, acio othe ni acirika aku. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, o umwe witũ nĩ twĩtĩtwo tũkaamũranio na arĩa angĩ, tũgacoka tũkahambarario, tũkaheo kanya ga gũtuĩka athĩnjĩri Ngai nyũmba-inĩ ya mũthamaki, tũgacoka tũkaneo pulpit na tũkaneo acirika. Ũguo kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũtungata waku nĩ ũrakenia Ngai, nĩ ũragocithia Ngai? Mwathani witũ arogocwo mũno. Murutire witũ wa mawĩra ũtariĩ o ta nguo. Nĩ tũĩ nguo twĩkĩraga nĩgetha twĩhumbe njaga, no nĩ ũĩ nguo nĩ ĩrĩ bata mũkĩru kũrĩ kwĩhumba njaga. Tondũ wekĩra nguo, rĩrĩa wekĩrire nguo, warũgama gĩcicio-inĩ, nĩ wiguire wagĩa na muoyo, nĩ wiguire wagĩa na confidence, nĩ wiguire waigua ta esteem yaku ya barara. Na kũrĩ nguo wĩkĩraga ũkaigua esteem nĩ yokĩra makĩria. Arĩa ithe witũ twĩragwo rĩrĩa mekĩra iratũ cia mĩthece, esteem ĩthiaga o kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe. High heels nĩ iheaga a lady great esteem. Atiekĩra ũguo akĩranga, mũndũ ũcio nĩ aiguaga, ona ndarabatara erwo nĩ mũndũ, nĩ aiguaga esteem ĩ igũrũ. We nawe wekĩra gathuti gaku, we oha tai yaku, ukaigua gũtirĩ mũndũ ũtangĩgeithia tondũ esteem nĩ yathiĩ igũrũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, o ũguo noguo ũhoro wa wĩra ũhana. Mawĩra maitũ wĩra wamo to wa gũtũhe mũgate wa o mũthenya. Mawĩra maitũ wĩra wamo to wa gũtũma tũkagĩa na mbeca, tũkagĩa na ũtonga. Wĩra witũ nĩ ũbatiĩ gũtũhe fulfillment, kana kũiganara gũkĩrĩte mbeca. Bwana asifiwe. Na ngwenda kuga mbeca nĩ reward ya thĩ mũno ĩrĩa twamũkagĩra kuma kũrĩ wĩra. Na nĩngwenda ũnyite rĩngĩ wega, angĩkorwo we ũrutaga wĩra tu, no ũhoro wĩgiĩ mbeca as the only reward, kana rĩrĩ igai rĩrĩa tu wamũkagĩra kuma wĩra waku, ngwĩciria ndũramũkĩra benefits fully iria Ngai angĩenda wamũkĩre. Tondũ Ngai agwĩtĩte nĩgetha akũrathime na irathimo ikĩrĩte. Rĩrĩa ũratungata Ngai na wĩra ũrĩa ũrutaga, Mwathani merirĩria make nĩ wa mbere ũhutie andũ angĩ. You make an impact thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ othe ũratungata. Ũndũ wa mbere, nĩ irathimo ingĩ nyingĩ cigũka kũrĩ we itangĩgerekanio na mbeca. Mwathani arogocwo. Niĩ mũthenya ũmwe ndandĩkĩtwo nĩ kambuni yahete medical cover, kana cover ya thibitarĩ. Twahũthagĩra 300 iria twĩtaga outpatient. Atĩ no wĩingĩre thibitarĩ ũthondekwo nginya 300. Ngĩcoka ngĩtiga wĩra ũcio. No ũndũ ũrĩa wa mwanya nĩ atĩ nĩ twa exhaustaga, nĩ twahũthagĩra mbeca icio 300 nginya igathira harĩ mwaka, niĩ na family yakwa. Hĩndĩ ĩmwe ndatiga wĩra ũcio ngĩkora rĩu ndĩ nja na ndirĩ na medical cover, na ndarutaga tu wĩra wa Ngai. No nĩ nderire Mwathani atĩrĩrĩ, cũthĩrĩria wone ndĩrandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũrahete benefit ya medical cover
nerari na 300,000 na nituraninaga mbeca icio. Ndahoya riu umenye uri ogwika tondu riu ingikirwara ndire na kava, no ndakuhoya ukorwo we niwe kava yakwa tondu wira uria ndiraruta no wira waku. Wahota gukorwo ti uria ndirarutaga mbere, no uyu ndiraruta no wira waku. Na nie ndikumuhithe ndwa Ngai, na ndirarugama ndi haha ndimwire ati mwaka mugima wathirire gutari mundu wa nyumba yakwa uri waingira thibitari. Bwana asifiwe sana. Na koguo njugi atia iyo yari kava njiganu? We ungienda uheo kava ya mbeca urwarage ucinine, kana uimwo kava na uimwo mirimu? Uimwo kava na uimwo? God knows. Na nikio wira waku benefit defatie gukorwo no mbeca iria wamukagira. Benefit ya mbeca niyo ya the makeria. Kuri na benefits ige nyingi Ngai angikuhe ungiruta wira waku tariritana wamukirite kuma kuri Ngai. Na nikio ni ndaguthaitha ona ukiuma giikaro giki ndukariganirwo ati we ruruka ruthure ati ni wamuritwo no gatuo muthinjiri Ngai thiini wa nyumba ya uthamaki. We ni wicagũrĩirwo nĩ Ngai nigetha umurutire wira, na koguo kuri kaundu karia gothe ureka ni ubatie kugocithia Ngai ugigeka. Mwathani witu arogocwo. Ngwenda kuhuthira ndagika iria ingi ciatigara nini gukwira atiriri ati thiini wa muikarire witu na mawira maria turutaga ni tubatie ku demonstrate ati ithue tutihana andu acio angi. Na ningwenda gukwira maundu tamana kana matano ubatie guthiaga na muhinde ciothe riria uraikara na andu na riria uraruta mawira maku. Undu wa mbere ni gukorwo wina uma thiini wa maundu maria mothe wikaga, honesty thiini wa maundu maria mothe wikaga. Na nituguthama Thimo 12 muhari wa 22, Thimo 12 muhari wa 22. No ni ngwenda gukwira thiini wa mawira maku mothe twika mundu wa ma, twika mundu wa kwaragia ma. Ngai ndakenagio ni rurimi rwa kuhenania. Uguo niguo kigo kiu ndagia. Tugithoma agikorwo ni urona mandiko marauga miromo ya maheni ni kindu ki magigi hari Jehova, no andu aria eki maundu mama ni gukenera amakenagira. Bwana asifiwe. Ungenda Ngai arakaragio ni we tamenyera kuhenanagia, tamenyera kwaragia maundu matari mama, tamenyera kugaga maundu matari ma na uma. Agikorwo ni ukwenda utwike thu ya Ngai, ona handu hangi mandiko no maugaga maundu maria Ngai athuire muno, na umwe wa maundu macio ni uhoro wa miromo ya kuhenania, a lying tongue kana lying lips. Na nikio Isaiah riria etirwo ni Ngai mandiko matwiraga ahutirio na ikara ria mwaki miromo yake, na mandiko makauga akiuga we ni mundu mwehia na aturaga na andu mari na miromo ena mehia ya kuhenania. Niĩ ndakuhoera thiini wa dealings ciaku ciothe ugukorwo wi mundu wa kwaria ma. Thiini wa wira waku aragia ma, kuria wandikitwo aragia ma. Nitwamenyerire maheni ma kwiruta ho. Kuri maheni mangi tugaga ni ma biashara, ati ukwera mundu umuthe ndire ndirendia ngurira uhingurire wira, na hindi one wendetie muthenya mugima. Ukibagaini ukera mundu nioe ona icio uranengere uracokio iria ndagorire ona gutire faida ndirona. Riu nake gugithiaga atia ugekora ni wendia na wendia na faida, no tondu ni urumire faida iyo ikaga guguteithia. Athani arogocwo. Na koguo endwa Ngai ndiri uraria menyera kwaragia ma. Haria Mwathani ahete ndutaga wira na ndutaga kuria ACK Thika Talent Sacco, ndina gikundi gia aruti a wira aria turutaga nao,
na harĩ ũndũ ũmwe ndamamenyithirie atĩ nĩ ũngĩnjĩra mwana waku nĩ mũrwaru ndũgũka wĩra ndikinyagĩra gũkũria no nĩ ndamerira mamenyage ũngĩkanjĩra mwana waku nĩ mũrwaru nĩgetha ũtĩre wĩra nĩ mũrimũ ũrahanda thĩinĩ wa mwanake waku ũngĩnjĩra nĩ ũgĩire na ka emergency nĩkĩo wacererwo niĩ ndigũkũria ndingĩkuma thutha no nĩ ndendire mamenyage o hĩndĩ ĩyo wauga ka emergency nĩ emergency ũrahanda thĩinĩ wake wa mũtũrĩre waku na koguo ũhoro wa kwĩhokeka kwaria ma gwĩka maũndũ marĩa ma kĩhoto Mwathani nĩ akwenda tũhane ũguo. Bwana asifiwe. Oya guoko gwaku kwa ũrĩo igũrũ kwa ũrĩo uga Mwathani nĩ ndakũhoya ũndeithie gũtuĩka mũndũ wa ma maũndũ-inĩ makwa mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Rĩrĩa mũciari ahũrĩra mwana wake thimũ amwĩra ndũmĩra kĩndũ no gĩtũmi kĩrĩa waheana gĩkagama mwana waku agũtũmĩra nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu gĩtarĩ na ũma indo icio cikaga kĩrathimo. Ngai ndendete rũrĩmĩ rwa maheni. Ũndũ wa kerĩ Mwathani arenda twĩke nĩ ũhoro wa gũkorwo tũrĩ ehokeku ona rĩrĩa tũtarĩ mũndũ ũratũrora. Akolosai 3:22 Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Kolosai arera ndungata ciũmenyerere gwathĩkĩra na korwo tũthome tondũ twaneo na inyuĩ ngombo-rĩ athĩkagiai maũndũ-inĩ mothe nĩ athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ to hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora na maitho o ta mwĩcukumithanagia nao no makĩria mathĩkagĩrei mũtarĩ na ũhinga ngoro mũgĩtigagĩra Mwathani. Bwana asifiwe. Rĩrĩa Ngai akũhe mweke ũcio ndakũhete tu o rĩrĩa ũrarorwo. Ngai eriragĩria wĩhokeku waku ũkorwo nĩ rĩrĩa ũrarorwo na rĩrĩa ũtararorwo. Na koguo nĩ wega Ngai atũteithie atĩ rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ wanyu ndũrabatara mũnene waku akorwo eho nĩgetha ũkinye tene kana akorwo thĩinĩ wa wabici nĩgetha ũinũke mathaa marĩa magĩrĩire. Ũrabatara nginya rĩrĩa ũtararorwo ũgeka maũndũ marĩa magĩrĩire tondũ tũngĩkĩmenyera gwĩkaga wega o ũrĩa tũrarorwo na ithuĩ twaga gũkorwo tũrĩ ngombo kana ndungata citarĩ njehokeku. Rĩmwe tũtwaraga magoti maitũ wabici na ibeti citũ tũgacoka tũkauma tũgathiĩ gwĩka maũndũ maitũ. Wabici yonanagia tũrĩ kuo no tũtirĩ kuo. Mwathani arotũteithia nĩgetha rĩrĩa tũrarorwo na rĩrĩa tũtararorwo tũkonanagia wĩhokeku witũ maũndũ-inĩ mothe. Ũndũ wa gatatũ endwa Ngai ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo naguo nĩ ũhoro wa kũregana na mahaki na maũndũ mothe ma ungumania. Haha bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũgũmĩirwo nĩ tondũ nĩ tũĩ ungumania wĩ kona ciothe no na korwo andũ othe no maungumanie we nĩ ũbatiĩ kungumania. Rĩu ndirarĩria acio angĩ othe we nĩwe ndĩrarĩria. Acio angĩ othe ona mangiungumania we mwenyewe nĩ ũbatiĩ kungumania. Mwana waku angĩkorwo nĩ arenda wĩra no mũhaka ũrute 50,000 nĩgetha ũheo wĩra. Angĩkorwo mwana waku nĩ arenda cukuru Kenya High na Alliance na kũrĩa kũngĩ no mũhaka ũrute 300,000 nĩgetha kanya kau koneke. No mũhaka warũgamio nĩ mũborithi ũgateng'era kũmũnengera kanyamũ. No mũhaka kwagĩa na promotion kanya wĩra-inĩ ũgateng'era kuona mũnene nĩgetha ũtuĩke considered. Endwa a Ngai nĩ tũrabatara tũkorwo tũrĩ ngũrani na andũ acio angĩ othe. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩgũra igeranio nĩgetha ciana ciao cituĩke nĩ ciahĩtũkire. Maya mothe nĩ maũndũ matarĩ na gĩtĩo. Maya mothe nĩ maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai. Nĩ kwenda tũthome Thama 23 Exodus 23
tuthome kamuhari ga kanana tondu riria riothe waruta ihaki hari undu wikaga we mwenyewe riria riothe wahakana undu-ini o wothe hari undu ugucokagirira kigogera twira atiriri ndukanamukire ihaki ona atia ona kuruta ndukanaruta ihaki ona atia ni undu ihaki nirio ritumaga aria mena maitho matuike atumumu na rio nirio rithukagia cira wa uria muthingu mwathani witu agocwo ihaki ritumaga aria mena maitho matuike ki atumumu na koguo giikaro-ini giki kwahota gukorwo kuri na andu atumumu tondu ni matamburukirie moko makiruta ihaki haria mabatie kurumirira kihoto ni kuri andu mangikorwo ni mamukirire ihaki haria mabatie kurumirira kihoto mwathani ndakenagio riria twaingirira mubango-ini wake wa kwenda gututeithia thiini wa rwimbo rwa Hana wa Erikana augaga ate Ngai niwe utongagia na niwe uthinanagia niwe wambararagia muthini akamuruta rukongo-ini agatuma arianire na thamaki. Bwana asifiwe. Na githongo yugaga promotion does not come from east or west, it is the Lord who promotes. Mwathani agocwo. Na koguo Ngai no aheane mawira, Ngai no aheane promotion, Ngai no akurehere customers, Ngai no atume wira waku uthereme. Ndurabatara kuhakana, urabatara kumwiho wihoke Mwathani no mumenye wega utari wona thina nawe koine gwake. Undu ucio ungi ni uhoro wa gitio na waragania haria turi thiini wa ibuku ria Ngai Afilipi 3:2 muhari wa 3 etwiraga tutigeke undu o wothe na uhoro wa kwiyenda no ende na undu wa kwinyihia turorage andu aria angi na tukamona mari ega kana atiku gutukira. Mwathani atuigite gatagata-ini ka andu angi aingi tutire hende tungiikara turi iki neighbors aitu turi nao, tenants aitu turi nao, customers aitu turi nao, colleagues aitu turi nao, tutikaraga turi iki tuikaraga na andu aingi. Mwathani no ende tuonage ona acio angi ni abata o ta uria ithuĩ tũrĩ abata. Na koguo rĩrĩa tũra deal nao tuka deal nao tukimenyaga ona no andu a Mwathani. Ithuĩ no Mwathani atũrathimĩte agatuiga level ĩrĩa tuigĩte ona o Ngai wao no arameciria wega. Mwathani agocwo. Na githĩ ndũkĩrĩ na mũirĩtu ũcio ũragũteithĩrĩria mawĩra ma mũciĩ ukamenya ti we gũtirĩ ũndũ wĩkĩte mwegega no ihinda ta rĩrĩ nĩ Ngai ũkũrathimĩte na agagũtua mwathi nake akamũtua ndungata. Mwathani arogocwo. Haria hothe wathiĩ tuoka gũkũ kanitha-inĩ tukamenya ithuĩ nĩ Ngai watũteithia no tumĩte tukorwo tũrĩ acirika na hunjia itũ makorwo nĩ ahunjia. Twathiĩ cukuru tukona arutani tukauga nĩ Ngai witũ tũtuĩte aciari na waya Ngai akamatua arutani. Wathiĩ thĩinĩ wa kũrĩa nyũmba ukamenya we nĩ Mwathani ũgũtuĩte mũkombori na ũyũ nĩ Ngai ũmũtuĩte mũkomborithania. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka ũrorage acio angĩ ukamenya onao marĩ ũguo marĩ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na koguo endwa Ngai haria ũrĩ level ĩrĩa ũrĩ kĩrathi kĩrĩa ũrĩ roraga arĩa angĩ no kamatua onao nĩ abata gũgũkĩra. Maandĩko matwĩra nĩ gũkorwo Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu akamwendithagia maũndũ make agagĩtũma mũmekage nĩ ũndũ wa ũrĩa enda gũtugana. Bwana asifiwe sana. Na ngĩrĩkia ũhoro wa mũico nguga ũhoro wa kũmenyerera rũthiomi rwitũ, kũmenyerera rũthiomi rwitũ kana guarding your speech. Na nĩngwenda tũheo kiugo kĩa mũico na nĩ Efeso 4 muhari wa 29. Efeso 4 muhari wa 29.
Edwa Ngai akorwo he kindu tuhuthirite uria gutagiriire thiine wa kuria tuikaraga thiine wa mawira maria turutaga ni rurimi. Na maandiko matwiraga thiine wa ibuku ria Jakubu ati rurimi ni kega kanini no ni kari no hoti wa gwika atia wa gwakania mwaki githaka kigima. Na koguo rurimi rwito amwe tuikarite thi haha ni rwatuimire opportunities tondu twaruhuthirire uria gutagiriire. Amwe tuikaire haha rurimi rwito rutumite tukorwo tutahetwo promotion. Amwe tuikarite haha rurimi rwito ni rutumite tugokorwo tukimark time tugiteretha handu hamwe tutaguthie na mbere. Mwathani arotuteithia kumenyerera rurimi rwito. Maandiko maratwira atiriri, tigagai kwaria ciugo njuru na tunua twanyu, kaba mwaragie ciugo iria ciagiriire cia kuguna andu hindi iria mabataire, niguo itume aria maciguaga magie na wega wa Ngai. Bwana asifiwe. Rekei ndimwire o ta uria maandiko maratwira ati rurimi ni kiega kinini muno no ungihota kurutame, no ungihota kurunyita migwate. Turukorwo no tuhote kumenyerera ciugo iria ciumaga tunua-ini twitu. Riria waroka wira waku rucini, ciugo iria urahuthira ukiariria aria murutaga nao, ciugo iria urahuthira ukiaria aria wandikite, ciugo iria urahuthira ukiaria aria ugutungata mari ta customers aku, ciugo ciaku ni ibatie kurehe muoyo, ni ibatie kuhonia ironda, ni ibatie guteithia andu. Amwe mokaga kwaku ati thiine wa kuria guothe turokaga o rucini Ngai atuteithie nigetha mawira maria mothe turutaga magocithagie ritwa riake, na maria twikaga na kwaria na gwikana ciiko magocithagie ritwa ria Ngai. Iyo ne pulpit iria Ngai akuhete. O rucini waroka iraga Ngai aguteithie acirika aria othe ugutungata mainuke makiugaga ni turathimirwo. Rugamai nigetha tuhoe. Korwo no uhote no woe moko maku nigetha njuge ihoya tukihoya ni tondu wa maundu maria mothe twikaga. Ni twagucokeria ngatho Mwathani mwega tondu ni utwitite na ugatwita na ritana ritiganite o mundu. Mahinda maya amwe umetite mari aruti a biashara na gina ukamandika mari ukameta mari andikwo. Amwe umetite mari andikani aria gina umetite na iturwa itiganite. Mwathani Ngai thiine wa maundu maria mothe twikaga ni waturirikania ati nitubatie gukorwo turi a mwanya tondu ni utucaguranitie na andu aria angi. Na Mwathani ithuĩ ni urenda tugutungate thiine wa mawira maria mothe turutaga. Twakihoya riu uturathime nigetha wira wothe wa moko maitu ukoragwo uri murathime niwe. Nacio indo iria ciothe twamukagira kuma kuri mawira macio, imwe ire mbeca iria twamukagira, imwe ire irathimo iria twamukagira, na irathimo ingi cikorokaga nginya kuri njiarwa citu, ruciaro rwa keri, rwa gatatu na rwa kana. Mwathani ni twahoya uturathimage na ukarathimaga wira uria wothe turutaga thiine wa ritwa ria Jesu, kuria twireheire kirumi na ciugo iria ciumaga tunua-ini twitu. Mwathani riria tuciaragia tutari na ubaciriru, rimwe tukeruma na tukaruma aria turutaga nao. Mwathani twahoya ututeithie na uturekere na riu guthie na mbere, tuteithie tukorwo turi ndungata njihokeku nigetha mawira maitu mothe magocithagie ritwa riaku. Riria tukumaruta reke to mbeca turiinukagia, no reke twamukagire kirathimo gia tene na tene kiria urathimaga aria othe makurutagira wira kuringana na uria umetite. Twacokia ngatho na ni twambararia ritwa riaku thiine wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tuge amen iri na muoyo. Amen. Amen. Tutikihurira Mwathani ruhi, tutikihurire muhunjia ruhi. Tuhuraga ruhi ni undu wa kumwira ni arathima ngoro citu, githe tiguo.
ithe ndatũrathima na atũ challenge. Thank you muno mũraithe witũ, na nĩ mũkũririkana mũtungatĩri Alice nĩ arĩgĩte gũtũhunjĩria agatwĩra ciugo iria twaragia ikoragwo irĩ ihoya. Ũguo rĩrĩa wahingũra biacara watinda hau oiga kũmĩte, rĩu Mwathani no riũa aragia gũgeka atĩa ũkoma kũritũhire, rĩu Mwathani no kũritũhia aritũhagia. Nĩ wega kwĩmenyerera, na nĩkĩo ithuĩ tũrĩ Akristiano tũigĩtwo kũrĩa tũrĩ nĩgetha twaragie muoyo na twaragie hinya wa Ngai. Rĩu ihinda rĩrĩ tũkwenda gwĩta arĩa marenda gũcokia ngatho, arĩa mekwenda kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 metĩkĩre gũka nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa tũroka gũcokeria Ngai ngatho nĩ mawĩra marĩa tũrutaga, ũkai nĩgetha twĩre Mwathani nĩ wega. Acio angĩ no maikare thĩ, acio angĩ maikare thĩ. Arĩa mũrĩ na gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mũrĩ na ngatho, ũkai nĩgetha tũrute na tũrathime wĩra wa moko manyu. Ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai mahinda mothe. Ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ na Ngai ithe mwene hinya wothe, ndungata ici cioka haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ũgeka thĩinĩ wa kũrĩa matindaga, na andũ aya Mwathani makaigua matikwenda gũkira, no nĩ mekwenda ngoro ciao imenye na ũmenye nĩ ikenete nĩ tondũ wa ũrĩa Mwathani ũmekĩire. Andũ aya Mwathani nĩ kũrĩ kũrĩa marokaga rũcinĩ, amwe nĩ kũrĩ indo iria magĩire, na o mũthenya nĩ kũrĩ maciaro na umithio ũrĩa monaga kuma harĩ cio. Kũgerera kũrĩ mawĩra marĩa andũ aya marutaga, kũgerera kũrĩ biacara iria ihũragwo nĩ andũ aya, nĩ mahotaga kũrutithia ũũgĩ na ũmenyo wĩra, nĩ mahotaga kuona umithio wa kwĩtungatĩra na gũtungatĩra maũndũ marĩa ũmetĩire. Kũgerera kũrĩ mawĩra marĩa marutaga ma biacara na ma kwandĩkwo, andũ aya Mwathani nĩ mahotaga gũthomithia ciana, nĩ mahotaga kũgaramiĩra maũndũ mao ma o mũtũrĩre ma o mũthenya, na andũ aya Mwathani nĩ makenete nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thengio nĩ tondũ nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko mao. Thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũthiĩte ũkamarutaga riri-inĩ ũmwe ũkamakinyia riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Rũcinĩ maroka kũhingũra mawĩra ma biacara, Mwathani nĩ ũmatũmagĩra customer. Kũrĩa guothe monjorithagia, Mwathani nĩ ũmaheaga mĩeremano. Mahingũra mawabici, ithe witũ wa igũrũ nĩ ũmarathimaga kũrĩ wĩra ũrĩa mekũruta ona kũrĩ arĩa marutaga wĩra hamwe nao. Andũ aya Mwathani nĩ makenetio nĩ wega waku, na makaigua matikwenda gũkira, no nĩ mekwenda gũka gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ maũndũ maya we nĩwe ũmekĩire, nacio ngoro ciao nĩ ikenete mũno. Amũkĩra magongona mao ma gũkwĩra nĩ wega,
na ithe witũ wa igũrũ nĩ twahoya nĩgetha ũkĩrĩrĩrie kũmeka maũndũ mangĩ manene na mega nĩgetha matikanatĩre gũka gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrĩ marathimaga. Nĩ kũrĩ angĩ Mwathani thutha wa kũruta wĩra, thutha wa kũhũra biacara, marutithania mathabu makona nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 na ithe witũ wa igũrũ magakĩrehe nĩgetha makĩrute thĩinĩ wa nyũmba yaku, tondũ nĩ marĩ na ũma na nĩ marĩ na gĩkeno gĩa kũmenya atĩ rĩrĩa rĩothe maheana gĩcunjĩ gĩa 10, Mwathani nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũmekagĩra, nĩ kũrĩ ciĩrĩro iria wamerĩire atĩ mangĩkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũkarathima wĩra wa moko mao. Aya Mwathani rĩu twoiga nĩ arathime, aya Mwathani twoiga rĩu wambararie kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa wĩra wao. Nĩ twahoya mĩthabibũ yao ndĩkanaite kĩro ihinda rĩa maciaro rĩtakinyĩte. Nĩ twahoya nĩ tondũ wa tũbwe tũrĩa tuothe twanangaga kĩro kĩa mĩthabibũ yao, tũbwe twa mĩrimũ, tũbwe twa kũiywo, tũbwe twa gũtunywo. Ithe witũ wa igũrũ nĩ twahoya nĩgetha ũmakũmĩre mbwe ya mũthemba wothe thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, nĩgetha kĩrĩa mathũkũma na kĩrĩa mona ithe witũ wa igũrũ gĩkarũma thĩinĩ wa moko mao. Nĩ twahoya wamũkĩra gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 na mĩhothi ĩno andũ aya Mwathani maruta ĩtuĩke cabi ya kũhingũra irathimo ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na andũ arĩa Mwathani marĩ monaga moigage aya nĩ arathime, kĩamũkĩra mĩhothi yao ya gũcokeria ngatho, kĩamũkĩra magongona mao ma gĩcunjĩ gĩa 10 na igongona ũrĩa ũngĩ mangĩkorwo maruta ithe witũ wa igũrũ ihoya mangĩkorwo marĩ narĩo kũgerera kũrĩ magongona maya, ĩtĩkĩra kũmahingĩria kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ. Aya nĩ twamarathima marĩ taũni, twamarathima marĩ mĩgũnda-inĩ, na twarathima wĩra wa moko mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ndingĩriganĩrwo wadirikane kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo Gũcoka wadirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. rĩrĩa andũ a tene maremire makĩrega hinya wa igũrũ, nĩmoigire hinya wa thĩ ĩno Nĩũkamarehera mũnyaka, nawe honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ, Ngai akiuga ndũraga muoyo, ingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, na indo muoyo nĩ igũthira. Nawe honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ, honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Nĩtũgũgũtĩĩa Mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa irathimo ciaku wiki ĩyo ĩthirĩte Mwathani. Tuonete guoko gwaku Jehova Ngai ithe witũ mawĩra maitũ, mawĩra-inĩ maitũ na kũrĩa guothe tũtindaga, na nĩkĩo tũkĩte na mĩhothi ya ngatho Jehova Ngai wa Isiraeli. Na tondũ nĩwe ũtwĩrĩte Mwathani tũtikanoke nyũmba-inĩ yaku moko matheri Mwathani,
Etekera gũgĩcioya Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ ici nĩ imwe cia irio tũhete. Ũciamũkĩre Mwathani, ũcirathime Jehova Ngai Ithe witũ ikĩruta wĩra waku Ithe witũ. Na wĩtĩkĩre kũririkana wĩra wa moko maitũ awa mũthingu. Ũrathime ngoro citũ Jehova Ngai Ithe witũ na tũkĩũrute wĩra ũrĩa ũtũhete Mwathani. Ũreke Mwathani tũmenyage atĩ ithuĩ tũrĩ andũ athure mũthamaki ũrĩ tha na kũrĩa guothe tũrũgamĩrĩire Jehova Ngai Ithe witũ tũkũgocithagia Ithe witũ nĩ tondũ wa ũtheremu wa rĩĩtwa rĩaku na wĩra waku Ngai. O wega-inĩ waku na mũrũguo twahoya na twagũcokeria ngatho. Tũrũgamĩte oro ũguo, rora mũndũ ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre thayũ wa Kristo ũrogĩa hamwe nawe. Mwĩre thayũ wa Kristo ũgĩa hamwe nawe. Thank you. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo. O thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo. Mũno ngoro-inĩ citũ Kristo aratwĩra, mũno mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo. Mũno thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo. Mũno tũikare thĩ. Matangatho nĩ marĩa tũkoretwo tũrĩ namo, na tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũgeni magĩũka thĩinĩ wa screens, and I hope nĩ megũka. Ngwenda o kũmũririkania tũmaũndũ twĩrĩ. Ũndũ ũmwe nĩ tũkwenda kũmũhoya mũrũ wa ithe witũ Jamlick wa Kahiũ. Nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ, na athĩnio nĩ mwĩrĩ o ta ũrĩa ithuothe twĩkaga, agĩgĩthiĩ thibitarĩ, na athiĩ thibitarĩ agĩthimwo ithimi citiganĩte, na arĩkia gũthimwo ithimi icio ciothe akĩoneka arĩ na mũrimũ ũrabatara kũrigitwo, na akĩoneka arĩ na mũrimũ wa cancer, tondũ nĩ wega kuga arĩ na mũrimũ wa cancer ya mara, nĩyo ĩtagwo colon cancer, na nĩ ambĩrĩirie ũhoro wa treatment. Na ta ũrĩa mũĩ, treatment ya cancer ĩrĩ igũrũ mũno, na akorwo thirikari no ĩrakiuga SHA nĩ ĩrakĩta, rũu nĩruo rũgano rũrĩa rũkoragwo rwĩkuo. But when you come to the real issue, then maũndũ makoragwo marĩ ndiganu. Na ngwĩciria Bwana Ndua tũgũgũtũma hihi kwĩ president nĩgetha ũkĩmwĩre aragie ma maita maingĩ, tondũ rĩmwe nĩ agaga kwaria ma, rĩu tũgũgũtũma that for another case. Koguo ngwendaga kuga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũrũ wa ithe witũ wa Kahiũ arathiĩ gwĩkwo chemotherapy o wiki o wiki o wiki, na nĩ ũhoro ũkomeire family. No rĩu ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ party yake, we have, na tũgekĩrĩra tũkorwo tũrĩ hamwe nake tũteithanie, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũthondekete harambĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ kuo mweri 28 mweri ũyũ wa gatandatũ thaa 8 gũkũ kanitha-inĩ, nĩgetha tũgerie kũngania makĩria ma ciringi mirioni 3 iria irabatarania nĩgetha mũrũ wa ithe witũ wa Kahiũ athiĩ na mbere gũthondekwo. Ũndũ ũmwe ũrakenia ngoro citũ nĩ atĩ mũrũ wa ithe witũ wa Kahiũ ena hinya, he is very strong, na nĩ etĩkĩrĩte atĩ ũguo nĩguo kũrĩ, na he is very positive about it, na nĩ eharĩirie na nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ. Ona akorwo rĩmwe nĩ arathiĩ agekora cukari nĩ wambata ũgaikũrũka, but that is the nature rĩmwe ya mũrimũ. Koguo ndaiga ndĩmwĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmũhoera, tũthiĩ na mbere kũhoera nyina wa Njeri. Mwamwaga mũmenye rĩu ndarĩ ũndũ mũnene nyina wa Njeri angĩka, no mũhaka
okire githomo gĩa thaa 2 ainũka tondũ rĩu ndangĩgĩtiga mũthuri wake hau atinde hau arĩ wiki. Tũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra na mahoya na tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ngwĩciria kuma kiumia nĩ tũkũmũhe pay bill ya ũhoro ũcio na nĩ tũkũmũikĩria mĩtandao-inĩ itũ yothe nĩgetha twĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na family nĩgetha tũteithĩrĩrie mũrũ wa ithe witũ wa kahiũ nĩgetha agĩe na treatment. Ndoiga ũndũ ũcio noguo ũrĩa uma mũnene tondũ macio mangĩ no marĩa tũkoretwo tũkĩmũririkania na Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ tondũ wa macukuru maitũ. Rĩu mũtugo ũrĩa wambĩrĩria rĩu ti mũtugo ũrĩa mwega. Tũthiĩ na mbere kũhoya na makĩria nĩ ũndũ wa ciana irĩ thĩinĩ wa boarding. Rĩu ndĩreciria thukuru wa Kahuhia nĩ ũrainũkire kana ũrainũkire ira kana wainũkire iyo. Rĩu kũrĩ thukuru nyingĩ ithiĩte ikĩinũkaga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ mũkristiano ũhũrĩire thimũ anjĩra mũtungatĩri nderwo thiĩ thukuru tondũ twerwo tũthiĩ tũgĩre ciana. Rĩu nĩruo rũrĩa rwĩna aciari na nĩ mũronire ngero ĩrĩa yagerwo kũrĩa Utumishi Academy. Rĩu tũhoe arutani arĩa twĩnao rĩmwe nao matirahota gũkoma. Rĩu arutani arĩa tũkoragwo nao kanitha ũyũ aingĩ ũmũthĩ me cukuru tondũ no mũhaka mangĩthire nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Koguo tũthiĩ na mbere kũhoya na tondũ inyuĩ aciari nĩ mũkoragwo mũrĩ na mahinda maingĩ ma gũtũhoera. Tũhoerei nĩgetha ciana ici citũ ithiĩ na mbere itegwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa ithuĩ tũtarona kwagĩrĩire. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũheana mũthenya wa kiumia na kiumia kĩu gĩothe indo iria mũratũhete ihana ta ũguo, na nĩ tũkũhoya Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima mũgĩthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra thĩinĩ wa ũtungata. Mũtikĩĩhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa kũheana na nĩ tondũ wa gũka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twarĩkia atumia othe Cheredy nĩ ekwenda kwarĩria na inyuĩ kiugo kĩmwe. Koguo Cheredy ũkwenda nĩ matigwo gũkũ kana o mathiĩ harĩa hama-inĩ? Koguo atumia harĩa hama-inĩ nĩ mũkũheo gacai. Koguo mũtikũigua heho inyuĩ no inyuĩ mũkũnyua gacai. Rĩu athuri na anake mũinũke, rĩu atumia no maranyua cai. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe. Uririkane ndungata yaku Jamlick wa Kahiũ nĩgetha rũgendo rũrũ ũronire nĩ kwagĩrĩire ũmũgererie we hamwe na bamĩrĩ yake. Wega waku na hinya waku ũmũigane. Thank you nĩ tondũ wa sessions iria athiĩte through. Na thengio nĩ tondũ wa the positive report iria ndagĩtarĩ maraheana. Na nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene ithe witũ wa igũrũ atĩ ndungata yaku wa Kahiũ nĩ ekumĩra arĩ makĩria ma mũhotani. Kũgerera kũrĩ the chemotherapy na ndawa ona supplement iria ciothe aranyua, twahoya ngoro yake na meciria make igĩe na hinya tondũ ũrĩ hamwe nake na tondũ onake nĩ rũrĩrĩ rũthure na nĩ mwana wa mũthamaki. Ĩtĩkĩra kũmũtungatĩra. Nĩ twahoya nĩ tondũ wa nyina wa Njeri hamwe na ciana na family, nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ Mwathani ũramatumire magĩciria ũhoro wa ũrigiti wa ithe wa Njeri. Nĩ twahoya ithe witũ wa igũrũ ngoro ciao itikorwo nĩ hinya rĩmwe rĩrĩa mahana ta rũgendo rwatura, and especially rĩrĩa mbeca ciathira na matiramenya kũrĩa ingĩ cikuma. Ngai mwega na mwene hinya wothe, we ũtemaga njĩra, ĩtĩkĩra gũtemera nyina wa Njeri na ciana njĩra. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arata arĩa makoretwo marũgamĩte hamwe nao
nigetha ithe witũ wa igũrũ matikanoge, na nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩka harambĩ nigetha ndungata yaku athiĩ na mbere gũthondekwo. Ũkĩririkana ithe wa Njeri, ũririkane sister ya mwarĩ wa ithe witũ Virginia, onake akĩgerera rũgendo rwa chemotherapy, ũmũririkane na ũmwĩke wega. Ũririkane mwarĩ wa ithe witũ Jane nĩ ũndũ wa sister yake, onake akĩgerera rũgendo rwa treatment ya chemotherapy, onake Mwathani ũmũririkane. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa the positive improvement ĩrĩa ĩthiĩte ĩkĩonekaga hamwe na arwaru aya, na no tũrakwĩhoka ithe witũ wa igũrũ atĩ nĩ mekumĩra marĩ ahotani. Ũririkane famĩlĩ ingĩ nyingĩ cirĩ na andũ marwarĩte, amwe to mũrimũ wa cancer, no nĩ kũrĩ na mĩrimũ ĩngĩ andũ marwarĩte, amwe Mwathani makomete mĩciĩ na makoretwo makĩnyua ndawa, angĩ Mwathani marĩ mathibitarĩ. Ũkĩririkana acio me mathibitarĩ, ririkana ciana cia cukuru wa Utumishi Academy arĩa maragurarire na ihinda rĩrĩ marĩ mathibitarĩ matiganĩte. Ona ũririkane arĩa marĩ mĩciĩ magĩthĩna na mathĩnĩkĩte meciria-inĩ ciana icio iria ironire arutwo arĩa angĩ mathomaga hamwe nao magĩkua thutha wa kũgerera kũgĩa na mwaki, kũhĩa nĩ mwaki. Ũririkane aciari na arĩa maciaranĩirwo na ciana 16 iria irorirwo nĩ mĩoyo yao, na nĩgetha ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre na ũndũ wa hinya waku kũhoreria na kũũmĩrĩria famĩlĩ. Aciari marĩ na ruo na marĩ na ciũria nyingĩ, marĩ na matarania, amwe makĩrira, ithe witũ wa igũrũ ndũkareke ngoro ciao ciũrwo nĩ hinya, ona akorwo nĩ makinyĩte mũico, tondũ tiguo mangĩerĩgĩrĩrie. Mwathani ũmaririkane. Nĩ twaririkana sekta ya gĩthomo, na mũno makĩria twaririkana cukuru citũ ciothe cia secondary, cia day na cia kũinũka, na mũno makĩria cia gũkoma. Arĩa ithe witũ wa igũrũ amwe ciana citũ nĩ kuo irĩ, na rĩmwe rĩrĩa twaigua ũrĩa kwahanĩka thukuru ĩmwe ta aciari tũkaigua nĩ tũkũrwo nĩ hinya. Ũririkane mũciari wothe wĩna mwana thĩinĩ wa boarding school, na nĩgetha o mũthenya o Mwathani ũmaheage thayũ, na kuo kũrĩa guothe ciana citũ irĩ igĩthoma, nĩ twahoya nĩgetha araika aku maikarie mathukuru macio, magitĩre na mamenyerere mathukuru macio mothe. Ũririkane arutani arĩa amwe maratuĩka overwhelmed nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngai mwega na mwene hinya wothe maintain discipline thĩinĩ wa macukuru na balance between discipline na ũrĩa arutwo mekwenda. Ngai mwega na mwene hinya wothe ũmahe wega waku. Nĩ twahoya nĩ tondũ wa ministry ya gĩthomo igĩciria ũrĩa ingĩka nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo macukuru. Ũmũririkane cabinet secretary na arĩa marutaga wĩra hamwe nao, wĩtĩkĩre kũmahe wega waku. Ririkane president witũ nĩ ũndũ wa matua marĩa arĩthiaga agĩtuaga, wega waku na kĩrathimo gĩaku ikoragwo irĩ hamwe nake. Wĩtĩkĩre gũtũririkana ithuothe Mwathani, ona mũthenya wa rũciũ tũkĩhurũka, tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩrĩa tũkoretwo twĩyathĩte ta bũrũri ũyũ. Nĩ twahoya nĩ tondũ wa igongona rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa rũciũ rĩrĩa rĩgakorwo rĩ thĩinĩ wa kaunti ya Garissa, na nĩgetha president agĩtongoria igongona rĩu hamwe na bũrũri mũgima, wega waku na kĩrathimo gĩaku ikorwo irĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũtũririkane ithuothe nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa tũrutaga na kũrĩa ũtwĩtaga oro mũthenya, na ta ũrĩa Mwathani watũhatĩrĩria na kiugo gĩaku, twĩtĩkĩre gũikaraga ta rũruka rũthure, ta andũ marĩ athiritũ ya athĩnjĩri Ngai, na nĩgetha kũu Mwathani ũtwĩtĩte tũkĩruta magongona ma o mũthenya ona marĩa tũkũruta kiumia-inĩ gĩkĩ kũrĩa tũrutaga mawĩra, wega waku na kĩrathimo gĩaku. Thengio nĩ tondũ wa arĩa othe megũka marĩ akristiano arĩa gũtũtũmĩra thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga na kũrĩa tũrutaga mawĩra na kũrĩa twandĩkĩtwo. Arĩa amwe megũka makuĩte ngoro, amwe megũka makinyĩte mũico, amwe megũka magĩthĩnio nĩ maũndũ matiganĩte. Mwathani ndũkareke ciugo citũ cikorwo nĩ ikũmatihia, no ikorwo nĩ ciugo iria cingĩkĩra muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ona ithuĩ Mwathani ũtũhe ũũgĩ na wĩigĩrĩrĩkeri, nĩgetha ciugo iria tũkwaria kiumia-inĩ gĩkĩ ciĩgiĩ mawĩra marĩa tũrutaga itigakorwo nĩ ciugo cia kũrehe kĩrumi, no ikorwo nĩ ciugo ikũrehe kĩrathimo mawĩra-inĩ maitũ. Ũgĩtue moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrathime. Ũrathime mũrũ wa ithe witũ Timothy,
agithie na mbere gugutungatira thiini wa microfinance wega waku na kirathimo giaku ikoragwo iri hamwe nake na nigetha aturi ari kirathimo o ta uria turathima muthenya wa umuthi tukiinuka twarana hamwe na ithuĩ ututungatire na utwike wega na riu inyuothe mwendetwo ni Ngai ndamuneana moko-inĩ ma Ngai nigetha amũgitĩre na amũmenyerere. Mwathani witũ aromũtirĩra gĩthithi gĩake nigetha amũkenie. Mwathani witũ aroeheria nduma ya mũthemba wothe mbere ya makinya manyu, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ, kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kũrĩa guothe mũgũthiĩ, kĩrokorwo na inyuĩ mawĩra marĩa mothe mũkũruta kiumia-inĩ gĩkĩ, na kĩrotũrania hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi irathimo ciaku itirekeana gĩkeno ihana ta irĩma itienyegekaga, na tondũ nĩ mwana wa kũmenyera rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya Dimera